I'm not going to be able to do it. I think they are tofauti na wambo. Ambo no tindio kimura ni umwedete. No ni nyenda kuona ciiko icio. Cia kunjira ni unyedete. Koguo niĩ, I think, gũtiritwo gwakwa nyendaga kuona ciiko.
Okay. Yeah. Waboyu nawe ukendete. No, like a specify how. Yeah. Tio ti ndio kinjira ni unyende. Eh, to ngeti na kirwa. Ngeti na kirwa ona ne gukinya. O mi uga mona ri. Wa mi uga mona ri. Ithi eko na ni thagi. Igakorwo ikindu umenyerete kwirwo like the way you are going to do it, it's just communication. Tolerate maundu maya maundu ma okwaria tu to mwaka utinda the love you love you oh tikaja mukalera se kwa la dawa ya mende no tikaja okay leo dia kenya bereria kiuria kinya twambe tuthie details ine ni njoe wana wa warereirwo kanitha ine wandu wathomete gutire mundu ha hotari muthomu ni mothomire ugithie primary with this secondary with the college no gicoko kirekia no kiambiriria na muturire mwambaniriria na muturire ri hau ni hondere nda mwonjire wambiriria ati haku na muturire muturire wakwa wathirie immediately dauma campus no wathirie okay ndituhira no hau ni honda ndandike ndiandikeire ati ni rira ngarikia cukuru nigo ngingira relationship ine okay na kuma hau that you get there to relationship ine ya mbere gifil ya kere kafil so sia firaga ni undu wa ki na hindi o wari kanithaini kana eh dari kanithaini okay na sia firaga ni undu wa ki ndire ndakorwo nja ya kanitha let me specify that tondu ona ingiendire gukorwo nja ya kanitha no muhaka ingia korirwo ho tondu aciari akwa ni atungatiri okay ya na mwiana kuma mwa mami na fafa kwanza mami ni overseer fafa ni pastor okay yeah na hakuna home ni hakori no juge maisha mako go kan tofauti na ni da dari ki high school mutorio na gono wa hinyire no ta mwanaume na ubinyo sharia mena ore ogumirira na kogwo life ya kwa juge da bridie how washmani ni jokita na gadi ko washmani na gauta miakena na nuthu getha wagiriru na kogwo na gatagate ini gaka ri otogwo ini ciuga na chamanagia na mundu otwaranita nake kona ni agere no no guthiage no kabidi ucoke stage tondu ni kindu daragire ni gukua ngoro kogwo ngeingira ngari cia roaka uingire cia roaraka wathu waigwa tirwaraka uguthia uguthia roaka ugacuka ngari acoka stage ugacia roaka kogwo ona ni ngere ti to maundu tou no finally ndina mutumia na ndina twiri tu tuga tuigana tutatu ni wa mwaire e kanithaini mwaanire mwe kanithaini imie damu ni mwaire kanithaini ni by the way ni wa kwatwa shema ni ya kanithaini twari dansa nake twari na dancing crew ya kanitha kogwo ucio twa ni mundu joi okay kogwo ni mundu doire kanithaini na tugiko hikiwa kanitha 2011 na okay ndo aiguaga tondu wi wa kanithaini ndo aiguaga tondu mwi kanitha kundu kumwe ndo aiguaga no wende kuma kuma nja wa kanitha ngiri ngi uhikanirie kuo kana uigue tongienda kuhikia mundu utari wa kanitha he ni nogo ya tere enjo ugikorwo na iyo nyumba ri na irio icio rarugwa no cio ciruga mukawa ri ndiona bata uria ungithie mukawa utige irio nyumba kogwo ni hingo yakwa yakinya ndarora na ndathima ngiona mundu uria ingiona toge ikarania ari oku kogwo he bata uri kuthi ugithi ukegie na watiga irio nyumba ni ndaugire iragwo ndirikaga no yo ni ikoragwo ona kabango mere ya uwi gukira mwerekoko okay eh hakuna ho tondu e wakigire Pastor John augire we akuoya mundu kuma kanithaini ewe haku tondu nduri muhiku we ewe haku enda akuoya mwena uriku personally ingikiona mundu wa kanitha tungiiguana hatiri thina e but ni ndi ndakorwo ni attracted kwi mundu ona umwe wa kanitha okay hau ni tuo niki gitumaga ndugakorwo wi attracted na mundu wa kanitha pasta na tondu wale wa kanitha pasta ne pasta hali uweke mwana nona tha icio rio wa kanitha ni wa kanitha ndu age kuyo ndu cio no rito I tana ni wa no ka kito da rienda to menye hawo ni ki giki ugwo ki gitumaga nduri wa korwo wi ukimeda personally hakwa ri aige ao are interacted like kenya behe ni example na kanitha ito joke nyume kanitha ito thie kanitha inge personally adwa kanitha ito hakwa enyewe ni majitigirite
adhu anake tondu makoragwo zile za uyu ni mundu wi TV ni ne actaga na ki na kwina kanotion gakoragwo kanitha actress na ma actors matingihonoka matingimenyana na ngai na ma walk na ngai wega no no ria uretwa ni ara walk na ngai ri to mwega ru ni mari notion iyo kogo first of all ona gutiri mundu uri wakorwo na courage na hakona ni no hakona ngwikira kiuria giki tondu mundu nake ni aracemania na andu aingi na kumumwo ri ona mena ga that no ni uri wakorwo na mundu agakwira uguo eni na that fear yeah andu aingi muno in fact ona rigi mathi handu rigi itari ho make discuss uguo ri ni ndi arata aingi ruwa chini ya maji ni meuka maji he o andu me wikarite thina mako discuss makoga ni mona ata wi mwiritu mwega no we actress ni andu oru muno matingihonoka makoragwo na andu ingi hiko ni andu ingi anake kwani ya anake oga kwenye niko sega ke tu hau deke okay wa okay wa rege actress mundu dangi korona mundu na umwe no mhaka korona na andu ingi so iyo ni koragwo a challenge na rege weti guhana eh na rege weti guhana anaona ndungigithie gutindokira ndos kwangihiria shawe ni kya sha kogo okay yunis okiugari roga tereri ni uko kindu kiambe ni kuri insecurity yani kuri insecurity mudoshi akona ndangihota gukuiga eh ewika yes no edira msaada wa kiria ona towe no akoga ndingiri ndangihota gukuiga ringi weiki marauga eiki ni undu wa besha marauga ndora kinya ngima yes na nyeni one ni kogo akona ona ngikuya no uri etha nyeni no ndiri etha nyama ti nyeni ringi we na ngima na nyeni no riu akona riu uyu ndamuoya ri no egwetha nyama kana ona itari ndamuoya ri nyama iri oho hena nyama ya mburi ena ngoko ena thamaki ci hau kando okay ndu gikorwo gitocokeria kiuria gitu atwira atiri ndukoragwo wi attracted now ina miniki yetominike kaubora yetominike tondu ndugikorwo ki hari mundu ukauga nduri attract no nginya hakorwo he no ndu hena kaundu koretwo ukimenya ya he no amenya ru ni ngureire kanithaine muno and wakora most of my friends ona onia kanitha ruto ke ikara ugo the nito onani onenyo ni twi ni mu ni twi kara ni to discuss aga maundu maingi muno idu to ta human beings na most of church guys wakora ringi kwanza ta ndu me hau a keyboard ni sorry ni joy brother shako ihura keyboard no go tigo ihana but ke twariria andu othe wakoraga aigiao maikaraga muci matienda kuruta wira like modu etiketi aikarathi ahoya ni uguo na ithu tutidapinga ni ndirapinga mahoya kana ki in fact they very prayerful na ni hatiri undu wako wikikaga ite kuhoya ukariganirwo ona bibilia yenyewe yugite modu tararuta wira ndake atia ndakarie ni tuhoe na tu walk na ngai no turute wira okay pastor John hau nawe ukuona atia na kiandeithie mwanake ucio ona nake cio kanitha yo nake ndimateithie mariko makai maugaga atiriri kiambereria igere iko bila ithano uga atiriri kindu kiambere ngai aheire mundu rume hingwe ria amobire oi adam ne waro wa mbere kindu kiambere amuheire okay amuheire amobire eden means presence na kindu gya kere kia fata muno amuheire wira atari aramuhe mutumia kogwo ando ingi na vijana ingi akana ni kwenda kwariria na ke hagu gwa koi wa kanitha kindu kindu wagiire gwika utanathi gucaria Eunice caria kindu reka tondu Eunice onawe no aikomi kapisha agikore wikirite wikirite ngithano ri na mundu ndaruta wira ri kogwo ni muthurite igota no mutimeraga tuthuire igota kogwo aikowe ona ndaruta wira ri ndutigana na andu aya ado ndoke okana nao na be yino ndoke kinya no iko aikugo aruta wira angiuka gukore to Jesu mutheri tondu iko kai mutheri tondu gutikire mundu to ngai na ni kuringana na relationship ya wina yo na ngai ana muhaka urute wira ndoke to kwe murata wakwa werire murata ongi wito akimwira na ru tondu no wahikania tuwirage mutumia I'm waiting upon the Lord we carite niwe ni ukahoya no geterera ngai bi wiraine acemanagie nawe wiraine no ti ukahoya ugaikara nyumba ugeterera ngai akurihire ke
tareke gutethia imisi ni de mutungateri na mutumia wako ni amenya sade twathie kanitha na twahujia no waine tukeinuka ni anaona dinauma wira no waine ngikinya nyumba arajira gutire ki gutire mutu kaigoka gukumaga kana na nyondire ni kuhujia kwa kanitha kuhujia kogo ni kugatiriri ono kihujagia ri mudu uyu ndakari akiugo ni akuria cia roho no cia mwire cirabatara mudu ina ki ni pastor John joke ho gato how topic ine ori kwe mwanake wi hau ngo ndi mutetere he mwanake uwe kuruta wira fio na mwanake uyu ringi ndahotaga kuria na makoragwo kanithaine imwe ungihota atia kwariria mwanake wi hau tondu ringi urona augada koragwo ndenda gukorwo attracted na andu aya na to wira reke tuge uma anake tiothe ya kanitha ati me hari ugo matiendaga kuruta wira he maundu mangi makoragwo kuu ugo makoragwo ni mariku macio tatarie maudu macio mekuo burania mo maudu macio mekuo na nikienda kwira mwanake ujindo ujiro ye haguo andu aya mobetu atiriri ngiari andu ndiari oro inywe twira there ni jwito shugo ni cio cito ma mudu akamenya kani arendo kana darendo na danona anake makirira ati ni matigwo ni muiretu na wathi woria muiretu ri mwanake ucio ndari amwira ni amwendete yes na riu ri atura amwendaga no darauga goroine ene ngoma goroine no rukiria gitumaga ri nega confidence na shugo aikondo ina vibes akabereria hari ohoro wa ngai na nikuyana na basi yakwa nikuyana na basi yakwa tukire kia show aikondo ina vibes ni aji ndo ndo vibes utabereria ngai ya ohoro ana nareki areka ndimuongerere hanini ugakora tingi ni mwaragia mundu ni murata waku he's just your friend. Kaso burania mundu ni murata waku na ringi ona mwi prayer partners ku hinda gi kwira hoera ni undu ona nona no ugakora mundu ucio athie ona ndari akwira ni akwendete no hakiri ni ciake kirite ki we we girlfriend yake just because ni mwaragia mugatheka na ringi akwira hoera ndi na undu fulani we at the back of your mind we ucio ni murata wakwa na tuhoyaga ki tuhoyaga hamwe no ru tondu ni umwaragiria wega na mugatheka na mukaringa itheru ri kimwe kanda ona ndigakora ni kwendete be uriguana na rumors he ati ndiraiguire mwina ngania ona ndoi kana ni akwendete ngania ona hatiri undu ari akwira uko zitheza haya the relationship ine na dio basta beni te pasa jo galeria amwe mwana ki aiko ya utigana tondu ariri alikere yemi daisi togethie nawe hoteli ri wikare metheria na ni jikare aha witoke ni dikwaria we uge dera shai na madathi akurehere ni dikarete uguo itake yari ari wite kumenya niki ndirenda tangimenya kugu mwana ke sharia courage Nata mwira fatie kwambereria tondu he mundu utakoragwa kimenya ariga guo kwambereria mundu ni hafatie kwambereria approach ati he andu matoya ya approach akwambereria ha okay ni njoya tereri kindu kya mbere aiko muru dai no shabo wa gukorari okay ni ushabe ko ya wangu kuiga ndagegea ko kindu kya mbere ri ni confidence mono ume nikujia mimi ukorara kinya mudu ramenya dagi kuhikira mudu igoro mudu billionaire no ni da nashamani na muire tu billionaire shigo shiake shigatoma shamba boy akauma atuika muthuri wake ni tondu wake adwa ya matie daga te gutinda hau ate we ni urona aya meda shigo ithu to dashiko kogo ya wame kira shiko ri shiko they means nothing ni kogo to da confidence na generation yo kwa da confidence to ni kyo maadi ko ya mama igi guru na hau to mama yo guru ni na hota kuyaria na mwiki ya boxe kaikira na choke nyongere ni kire tu akanitha me hau guo matirahika tondu we mwanake we hau guo aramirone kuyari aramirone no nyabe guria pastor John ire kenyabe kucokia nike iritu akanitha matahikaga na ihenya no arora ya ngi uraigwa mundu ucio ona ni ahikire na miaka 19 uyu ngiaringetio miaka 30 nike kikoragwo kinaga thina kana nio makeka uri guka muthemba no juu ya tereri omuru ni arehinda riake na ndikwenda kuga ucio cereirwo ri ati acereirwo ni tondu ndangigia kana ni urimu wake
No, gatagati kao hatiaga me na urimo. Neguo. Neguo. Ndia umuno, ndia umuno. Kiruki abereri. Eke nguria tiriri. Unicio no kirora. Tiga kurora mundu ina TV nyumba. Ariyo tondu ndati mu ni wakanitha. Ndio ndenda kwarejo mundu. Tiga kurora mundu ina TV nyumba. TV oni amaga agithiwira akora ni gufunjirwo na ekaiwo. Ndana iyo ko. No ngishamania na mundu ina kioneki. Mundu ucio kwino teke kiru ucio no oneka na TV. Kina ndu oneka TV ni. Koguo ri airitu ri ni no ndimere atiri aikoro nyabedikania na airitu aikoro ni uracaria mundu ri caria mundu wina kioneki no igwa kindu kia mbere ni kioneki na we na ngithi mwana uria wa anake ri anake ni maregaga muiritu ri ri kindu kia mbere muiritu utari musimamu Iromia ni kula dumaya ni reki hato. No hata nyumba, hata ja. Hata kioro. Hata kioro. Kogo, mudu shi wako ya kihato. Uyo, ayo, neda nita noyo. Neda nita noyo. Neda nita noyo. Kataka tindika uga kwa na nashi yori. Uyo, akona ni yori mu. No, yetu wakani dama tage kora goma ki uga uga tondu ni make fudi leti yoma uduma. No, akwira. Neke akwira. Kogo newehele. Neke akwira. Jiyo di ya kanida. Kanida shi yode ni. Tukona adwode. Na nikio tuwa kahatuwa redie beo jede. Na adwode meha kuhika na kuhikania. Nigeza mashano ke. Tadu wakikoro ni umanga akona adwa jama. Nio mena ke. Aga tila hili yonyoba. Tadu tikuga yudhia wei na shenade. Atika getumine rei. Kendo kia bere. Dauga uhorosho wako waga msimamo. Mwiritu, kwena hiritu magira msimamo. Kogo, adhi akero ni edetu, akona toyo wakigia besa na ihenya. Nikio kia oka, ni kogo, oo, dhere, madhiru kaa, maga shemani ya mshemani yo. Yorai kia waboyo, yorai kia waboyo, ni wana. Maga diye kwele weke, we serious. Iwo tiga kwa hawa kwa na waikrofoni. Okay na na Yesu no mwathani na no kwina na andu marathimu no agikondu ina matua utiga go handu hariko kindu gya keri andu aige ni marigirwo ni kimendaga ugakora abu idara manya ni kiarenda na koguo ri mundu wothe woka ri arora ri ona kedoi ndaramenya ka ni uyu ka ni uyu uko wingikora ni werigetwo ri nikie ngwika Kogwa ana kogwa na njira aria makoragwo kanithaini makoragwo merigetwo. Ehe, ndio tio the, tio the. Ndauga ni kuri riri, ni kuri mundu ucerithagirio nginya ni Ngai. Tondu ona mundu ugwitwo Elizabeth agiire mwana mukuru na magianeire na miri, miri kaire tugathirange. Yes. Kogwa ni kuri mundu ucerithagirio ni Ngai. No ni kuri meri mecerithagiria ni wana. They are choose. Ni ado choose muno. Riu nginya okora riu kiria marathura ri. Getirone kana onanake nikuri anake maceragirwo because they are choosy nakirio he ngai akuheaga akuheaga wife material material ni kumaanisha atia kindu kino nginya githie process kogo no wegeria gucaria kindu kiega kiage no none kindu githondeka ugitue ki uria wendaga okay riu ni walu atwika wakwariria mwiroreri na kiria na wa miro maria mafatie gukorwo makirora we nawe ukoragwo ukirora ki hari mundu oh we nyambe ngurie ki tondu we ndori muhiku oh ni aki ni oni ahikanetie reke nyambe we uroraga ki hari mundu ni ha kwa muno ndoraga vision na relationship ya mundu na ngai tondu ningire he handu twagirwo kurora ndu tweherie kuria mundu attractago nako kana ki That is why I'm still not married. Juge tondu gutire mundu utakoragwo endete ngai na ndauga relationship. Ni undu wa mbere umenye ni kuri kumenya ngai na ni kuri kwenda ngai no ni kuri relationship na ngai. Agikoro mundu agikoro na relationship njega na ngai. That is the first thing. Undu ngi ni vision. Tondu otoguo pastor uga nie no njuke no thie kwa mundu ndore TV ndore kiria giothe nakio. Rege kendo kiu kingenie no indo icio riri igoka ciyo ri mundu ucio gacoka njikete ni kuma ngauma thie the most important thing ya kurora ni vision ya mundu urore maundu maria endaga gugeka maundu maria we akoragwo afangite maundu maria hoyagira maundu ta macio nigetha okorwo ni maratwarana na maku ri you two people are good to go tondu no ukore mundu ndari na vision Mundu dari na vision no menye mundu tari na vision wewe we nacio mutingitwara mutingitwarana tondu ahinde umenye ru ithu kwanza twita airitu
tukoragwa in a very tricky position tondu we no mhaka gukinye handu ni ugasubmit tino tigate gukinye handu the moment wa hika no atuika mutumia na ni duty yako go submit kwa muthuri waku na ni urikoraga ona wa submit rege mundu ucio okorwo ndari na vision kana ginya ndaramenya mwito waku ni ari intimidate abo ni uhoro ucio we akaigwa uru ona wana kumutriti uru we akaigwa uru kogo ni hakwa ndoraga vision na relationship ya mundu na ngai. Okay, Pastor John undu ngikwenda gukuria ri he undu njiguaga kana ona ni mwenyewe ni ngoragwo ngiuria kiuria giki he handu muiritu akoragwo rike akiuga ni arenda kuhika kana mwanake ni arenda kuhika ni mukagererio process ya kwirwo no nginya ngai arie is it a must no nginya ngai arie angikorwo he hari muiritu uri arenda kana hari mwanake uri arenda. Okay, itana shoke kiuria kiuri he kindu ngenda kongerera he Eunice juu ya tereri hingoro racharia partner tondu mundu ndurathura muthenya umwe ukamucokia thutha wa miaka itano ta githurano mundu uramuoya muture nake tene na tene koguo mundu ucio nagigathira magego ati mumunyanya moo niwe mwe nake handu ariku mundu ucio agikuria no we njanyume ti mundu ngiaroria koguo mundu uyu urathura ri uthuraga ri rimwe na koguo ri kindu kia mbere ona kiu auga presence agiko mundu ucio ti muonoki agiko mundu ucio rari na ngai ungimenya atia Pastor John ati mundu ndari na ngai tondu riu hypocrisy meko ta riu nie no korwo ngithie kanitha-ini no ngoka ngauga ndi muhonoku ndi ngaruta wira haria ubatie atia kumenya mundu biu biu ni atigirite ngai maundu ni maingi na no rore mundu na njira nyingi tondu ona mundu wa gwitwa ndaturage tuaga etuaga ona ngitwa gitumumugo kwi muthenya umuri hatuka wone agaruruka nawe na ki koguo kamenya mundu tiki tige tumu kogo mudo ucio ri kindu kia mbere mudo ndakahonoke ate nigetha akuhikie ati wacemanie mudo na kuja oka ahonoka nigetha akuhikie tondu mudo ucio ona kiriona ni akauma kwa ngai kogo ni wego menye ona andu aria muceraga na uri character cia uri wonaga mudo ucio kwa ngai ri ta era thabari ararikia rucio ika ni mudo wiku tene na tene kindu gia kere ri ni wega urore kindu itagwo character kana behavior tondu omuthe Eunice auga adiraga adiraga na ndu tofauti kogu omuthe arathekia nake nikiu ni ugu ni gwendete ni endete gukena rucio arathekia thuri kogu aikona raturwo ni Eunice guthekia nake ri rucio ni ukamaka tondu agathekia ki athuri angikorwo Eunice muthenya wa omuthe endete company yake ikoe ya arume tondu wira wake udiraga na arume no ndu ucio nduragukenia kai umenye wa muhikia riu ari nginya andu ari waitoro the mari ukaga ku kogo behavior shake cost ya ugeni raisi ka for quit relationship yo utana ingira mare jini na ningi ni wega rore riri physical appearance ndukana henyo ni mundu ndukana henyo ni mundu ati no ode no e kimundu kihia no uguo titoni kio ramenya gitiuragio ni mundu mundu ucio nginya ni umwitigagira utuku ukirota nake ndungikoma ringi na ati no wenda kurehe nyumba ko physical appearance also matters tondu kio ni kindu rathura muthenya ucio to ya mwe reure tucoke haha he mwena uyu ni ngwenda uteithie hau gucokia kiuria kiu ikuritio just a small thing hau ukuragia ungimenya atia reke o kaundu kamwe njuge nie na experience yakwa angikorwo ni uhoyaga uhoe ngai umurie nie ngai ni ndirenda kumenya yes kuri death mo gure ndire igwa ri ona boye heria thamiri tondu rimwe mundu ni thamiri ni kwire muga kana ugwiciria ndireciria uru kana ndina meciria moru mundu ni oda ni uhoya gukoria ngai ni ngai ni ndirenda kumenya ndirenda kuingira undu kihiko-ini itoi mundu uyu kana ni wakwa kana ni mwega kana niwe wanyumbire na ndirenda kumenya kana ni mwega ngai bado no ni acokagiria mundu no kamenya koguo ucio ni undu unge wa kumenya kana mundu ucio ni mwega kana mwobirwo mugaikarania hamwe na ndiraria kuma na experience kwe hindi ndatuka ni iwo muno na ngihoya ngai ngituria maru mama ngihiga kuria ngihoya ngai na ni wacokeirio ngai ngirikia fasting yoguo mahitia ndamwonire muthenya ungi o uria twarikanire na ngai iyo anja Pastor John nawe haku ngitendegithia atia tondu he pastor nginya makoragwo ndanakorwo na muiritu agakorwo akienda kuhika akauga akerwo ni
pastor wao kana bishop wao to weterera ngai arie na ngai ndaririe nie hakwa akinjira ngai ndaririe haku ungiuga atia tondu rike no muthimu ingirane na mundu ukore to nginya ngai arie ni muiguithania fiu haku ngitua kwerethera atia okay ngai arige na njira nyinge enjo na no nyende gukwira kindu kimwe hingo ya mundu gwito Samson ri ngai niwe waragiria mami wao na kamwira akagia kihi na dakana kienje njwiri na na weri tondu mami wanyu mwina ngeri ni aria kwira ugiciaro he andu maririe na ngai he andu meirwo ni ngai akirwo ekugia ekugia injo gutire reke kwire nowadays ni no ngwira atiriri ni wega umenye ngai witu nake akoragwo e busy no kiria kaga ri ni atuheire roho mutheru na nuwo tutongoragia kogo mundu muhono na Jesu ni mwathani ni aheagwo roho mutheru kogo roho mutheru ri ni agutethagia through dreams ona to dreams ni uthio wakora to gwe njoga kwi undu ikikaga ukamenya mundu uyu tiwe kwi ki undu arehaga ukamenya mundu uyu tiwe no no nyende kugwira atiriri he handu kunjurite atiriri ati kana nginya umuthi andu no marotagirwo kana ukerwo ni pasta tetweterere ngai hau ha gweterera ngai ri nino kugwira atiriri ngai ya bize ngai ya bize ko wate uthi orote wikare nginya weterere no nio bisha ya yunis ngikomba business iratwara na ri no nginya kiria twikaga ri twira guhoyai na ni mukuheo ni kuri andu ngai onagia kogo ni no nyende kwira mundu yaria to nginya ati ni kuri tarua ni kuri kanitha wa kurino marotagiru ni no ngure ni kuri andu ungithie kuhoya ngai akurehera muiretu ha no akia gukurehera kiriekaga akuheaga ugi wa ku approach mundu na ngai aka make sure ajira ciaku na ciake ri ni murigonganaga na to nginya akorwa ati murutaga wira hamwe no mwikore nginya thibitari ukire mundu athire thibitari na kimana mutumia na kinyo muthe one matura inye ni na murata wa hurire thimu akihura mi akire a wrong number akimuhurira makire kia thimu ine ri agira mundu kogo kenya ne haga itomi cianyu tondu ni uhoete kogo we hari we niwe uhinguke umenye ha hoguo ne niwe uhoe na gukihoywo ri ungithie kanitha ri ni wega ndukaige maitho mundu ndukakihoywo ri ni andu magithiaga makahinga maitho handu okure ritho riothe no ukuhoywo na ni urakihoya andu aya magiuke na eni ni wega riri ni wega onawe urute wira haku nake ngai arute wira ke wira kiria wikaga ri do your part but involve God yes to yamwe ndugakirute wira wothe kimurutio tondu mundu rume ni aroraga njira mundu rume atiriri ugichoose mundu ndukanathwo ni kuma na guku gucoka na guku ni kuri thina ni kuri thina mwaki wa mbeca no utume uchoose the wrong person na to mwaki wa mbeca mwaki wa mwiri nikio ndakure kuma na gucoka na guku reke ugichoose reke kuma na gucoka na guku ri iguteithie tondu wona mundu tiga kumuona tu abo mutware ku hahogo no no amenye ndo wabere ukwamba kuona ukwamba kuona physical ndo kwamba ndo ndakwira physical appearance nikyo ndakwira atiriri mwana cemania na mundu nini ngionete mundu urari ngo ni kanga agakwa na ikanga oko mutwe tu nikago huo ni akwa na ikanga na macemania handu ari ku ona ndo ikari kanga ri ni ikaniu kana ri umete ku no tu ikanga tu kumwira ni ria mwenda nginya akariga niwe kumagira stage handu athira murorongo akaingira ya guthie kiria ya guthie na guko guo kitengera ni tondu waki mundu ucio ndaremenya na hau ni ho andu aingi matereire makinya hau ni ho andu aingi matereire makinya na kugu makarora kuria gutari kuo aithwe to hengesha go ni nderu na ithuri na ithuri one na mushifi na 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 wale gutani kikira ri akingi thiku ici tondu niguo thiku ici niguo kuhana pastor John tatwerethere hau guko andu na marigetwa riri andu na marigetwa tiriri he wendo there is love and there is rust rust ni higwe ri okwenda kindu kingithira any time
No igwa uniciaro kwa 6 parts. Yone. Enome ya jaba kwa higo ethiaga wrestling ikarwa na ikarwa. Jabio yakura iguthagwo gudine kihe ikarundo. Kogwa ikoweda yaisoka. Jabio yakwe ndo kali kago gudi ikagwa. Narukire ogweka ri tondu wendaga icoka ri ugatiga jaberiko. Ugethe icoka. Uthi ugethe icoka. Kogwa wetha mbeca ri kwingo tondu no higo ya corona. Gukire na tusire kwini mutoinge muno turatiganirio. Tondu twendaga mbeca. Naru tondu gutire mbeca ri. Relationship yakwira ha. Igakwira ha. No akikorwo ni wendo. Mundu ucio mwendaga kuma ukiambiriria ona ungigakora maitho rimwe ni riorire na rimwe ta nduthi no uri mwendaga koguo wendo ni wa ngoro wendo ti wakiria mundu enaki bas okay nida nyita kiuria kiugo na riu ri he maundu marakorwo magithie na mbere muno na ni hakwa ni ndirarigwo ni kikiratoma airitu tutirenda kuhika kiuria giki ni kiuria kireyo muno Master John ni kikiratoma airitu matirenda kuhika na wadesi ano era kuria tere ajira na muru ndirakorwo na yule nikege to mikeu nikege to miu airitu matirenda kuhika taru he muiritu turasomanetie na akiaranjirire nie hakwa ndirenda kugia mwana nie maundu mangitirenda nikikirathie na mbere nikikiraria kikihariire tukiu niyo gutucokia okay ni kuraringana hakwa re Kenya benjoki hakwa ndire muhiku tondu ndire ndirasomanina that right person no time yakwa yakinya ni kuhika. But I'm joking on behalf of other ladies that are gay. The koishire aire to aige on some of men ne makwite goro ni uri aguthiete maundu magicenjagia kana ki ugakora ruthe ici titatene uri aciarito maikaraga ni aciarito ni maikaraga na magakiranireria ki ugu ru ugakora ni gukite level nene muno ya divorce kana ugakora yona gutengerera kuhika ni undu wa wrong reasons wakora ta riu dena arata mahikite ni undu wa wrong reason mona mundu ucio na besha kiki waigira kihiko inire uka mistrito wakora wa mistrito rege taru nona nie dena arata single diraki wa nikita hikite dena arata single aria mana hika amwe makauma ari amwe meke hiko ine marakwira maundu maria maragerera wakora kwina that fear among young people ya what if nikiolewa maisha yangu iende hivi alafu wakora zile za na direnda kugeria tondu na maisha mathi uguo ri twatigana ri nini ningatigwo na ciana ruma kona ciana igakoro I baggage mundu ucio na dageka tia daga take care ruko digano ri andu ingi mareka no angiugakora no kwenda na gwitigira responsibilities ko muno to slay queen wa mnyaru ni toke menyerete doka Friday ni time ya kwa ni direnda mwana ngithumbura direnda daingira nyumba ndauma wira weekends ni gothi out hata ni mundu rani dependera kogwo amwe rege ruko ya time ya weta kinyite kwe amwe maretigira ni undu wa experiences ya ndwari angi na kwe angi matarenda ni gwitigira responsibilities okay ehakuwe Pastor John yoge ungetwa kukuwa tena maoro ni maike atogetwa ukiaria ha oguo ni no ngoya tiriri kindu kia mbere ri no njuge airito ingi nyambia mwena wa airito njuke kuria nake tondu ni ngwenda ndothe mateithike tondu show ino ri ya ndogo ni makinyari turenda guteithia kila mundu na mundu wothe uratwirorera ha oguo no njuge atiriri kindu kia mbere ri expectation isha airito ri see very high ne shiguru no adu a commit expectation cia gutire na nikiona ile moiretu ni dikekana wa boy ne gwa ikoragwo aba gothondeka list kai ni gothondeka list ya mudu o mudu ra muigana ku gothondeka tall and handsome ni kuragwo six packs financial stable six cars aha ogathi washi ogwo tumiaka ari tondu list yaku ena indo nyingi neta cia supermarket ire karora kona tumiaka ne twagutha twabia rugu fuiria no me haria ndigo ri biari kabia gufuiria ukabia gutinia kuma haria thi ogatinia ogatigona man ogatigona tall and handsome six packs
ogacoka ogacoka ukaha financial stable ningi ugathie ugatinire ugatinire ningi hau kiria miaka ya thia ngacoka ciregete nihuthie otinatinetie uguo ugacemania na kindu gitagwo man tondu hari ogwo ni mani ukwendaga utigagwo utigagwo na my man ndu my man ri uthie ugacemania na mundu othe Yeah. Because he's a man. Tando, não fia nem dinheiro. Não fia nem dinheiro. O tira o magro não anda a lift. Não na, não cogo na expectation ia a ir tu ia ia maga mudou game ita expectation ele. Nada mais cama disappointire. Mude pro shiori, nia quit. Não na, o toria unicia cogite, nikuria do magro na fia. My friend, até my friend ia querer, marido ia querer, de nawak, venha rico na tritiva. No kube treatment ciake ciathie kiria ri ciingira nyumba ri ni ciacenjirie nduko gwakorwo he mundu ina fear ya mari jaronete kana ya mami wao akona ndu cio ndureka atia it's not working so kiria ewe kare ne gukwit na kamwa wikara sing single noga kaigwa ane he mundu nginyore nda kugia mwana na kirigwa kugia mwana nau na no kinyaregete no ginyarege dimweno yo na uri ho mayo to dereria ya eh ndu gakora mundu cio ri ndari na dari na vision ona dari na kioneki ya ukahika no renda mundu othe ungiuka muthurini wake amunyitirire amuhe mwana na warumeri ndigwiri na maretigira tondu no igwa nginya kuria waingio wa fida mwana ucio watwa uthia ugakora niwe nyitirira wa mbui ona ote kwenda ndu kogo in the name of whether mwanari na warume mamenya uguo ri makadisapi ugatibwo we singo no ni gugithia uguo agikora atiriri atikia makiria ma risk taker awo kama kole mwana ukoreaga akone nake hi ndinona ndibu ni kyora kora he mundu renda tuo mwana no ndarenda kuhika mwena wa boys wanaume adwa nimekonda kwarerio nimekonda kwarerio tondu anake ni maregete wira ona muno muno marauga iretu marenda pesa o athia ri mwanake mwanake araba gukwira murenda pesa na nginya ndamenyete kana ni ciororaga ndambite kumenya na riri mwanake wi hau gitumike uri tareke nya bete tare mwanake thiku ici ri muracemania na muiretu tano to meet na Eunice hi na iza chukua namba akoya namba hoine ri agathi ni tare fengi athi ku activate Liwa dia era ne ko activate muga chat lu chat chake ne ko activate ura activate ke account yako rocio akiona yazani save na sotano nikola emergency gasi yangu imeisha ndali wateleri kaita ne gasi ya dirare oleta hiyo arivana ki aikwa na tatu sio muno ya ndiko gwa kona tereri ari to re ma semanio na ori ni ana kengiri mini jwe ni kuri na iretu wife material na mundu we na mane arenda ki ariria mwana ke wi hau wiro riye ta mwire ati kwina wife material kwina wife material tondu ana uni skuli kana ya dirari ndido igwa akiari ari ino ni material ni hari ya tonde no ni agite ja akuthondeka material no nigetha guthondeka kiriendaga Nani ene kila anaki atiriri gutide kindu kona exactly kiri urenda no nginya uke uthondeke ithui tukoo twi ngai yake ri tondu ngai ne watubire tumwana wake kogo ni kwina indo tumbaga ugienda mutumia uhike mutumia oke atwike boyo etoko muikira mai atheruke atwike nyama boyo wenda choma ri toru tarogwetha wingirire nyama etwike choma no kali kuona wa neighbor akinunga wega ni atwikire choma na we ni boiro no kiri kariganirwo nake ni muntire wega ukomenya atiriri kiri urenda make sure ni washari indo iria ciguthondeka kiri urenda nona koguo ndu gakorwo urenda choma ucoke uthwethe nyungu ya gutherukia nyama no urenda choma riu koguo ri anake ni kuri anake pia magerio disappointment mundu agakinyo ico tondu thiku ici mutiramenyeka Eh diko isine korito diko isimo tiramenyeka na smairo ya mudu kwendete na amuru takwendete cikoragwo hamwe no smairo ogakora smairo ya smairo ya kuonia tereri arenda ngiri
Dewa ni pasal mana yang asma itu tu, akio orang gini ni, aisyah tak akio orang ni. Oh, nak akio ni orang asma yang ni orang. No, nama tu show by the way ni ada tiga lah. Nanti kira nama roy ni mama guru fiu. Tado, ni mam, ni kuliah ni mama follow mama ni follow. Lepas masyarakat ni mama isyo guru ni kita masyokie. Masyokie, masyokie mahaya. Ah, okay. No, na. Tuk orang nak kira dia tu mana kau? Yeye tu na wapi na mara kienda mweno yuke mara tu big boys mara da wachili na big boys tu leda big boys tu ti leda niki kira yuko yuko ndani yule mara tu hayati no baadhi wa yale moja kireta no baadhi wa yale niki kira ya kiki pastor John mlezi no iko disappointment isho uka disappointment na kido ya kiri ado ni mara gile kuruta weira ya tamaa ginya ile na kindu kingi he ado tukugwetete anake ni mara miruo ni kwe ni kuonania wedo oyikora mudu arakunyito akunyitete ni muthuri mukuru ndangihota kunyito akunyita hota mwana to ni arona mwana wake ginya guke kwe ngoi wa gweta maitu maitu hado agwete babe no wedo rarora shiwegia urarora treatment uyo ratirito na kwoguo ri makona atiriri jabadi kuishire no ikuingiriria nduthi igakwira ukishukia maru fulani kuja na mkate hapo maana huku hakuna kitu kwa kenya kwa kenya ikwayo sponyo ino ri era maginya gari irako ii pore sana ii maria ureire ki ugatoro handu kagurirwo ngoko ya 3000 none no mwanake wa mwire ona ndurite ona ndari ku no ri ukiria ndu matoe ni riri njoka na ruwa ri ithira ona ruwa na mundu ucio ri nikiro na gwa kuo ri thiku ici tu tu mundu toya yumiria tondu tu mundu to ri tutiamenyaga kwihingo gakinya ekirwo ki ekirwo muhaka kogo wendo wa manu agite na kogo andu ingi the both genders anake na iretu ni macemanitie na andu matari na wendo wa ama makama disappoint kogo mundu ucio ageka atia aka give up ya device iria cirakorwo cikiheanwo kuo nowadays ri taru he jirega gutungana na YouTube ngihituka uguo ngeigwa uria waheanaga kiuga ufatie kuoya mundu uiigite ona fulani eigite a device cio sitira hingisha mbeu njithi matua guka ni kuga ha wendo okay kwiigari kwiigari ke ngwire kindu kia mbere gutiri mundu wendete mutheni Anike da kwira na kemea aria. Gutire mundu enda muthini ati urafueta mundu kemea na muthini. Ati kindu mugicemania kou no bia na ndirariyo. Igiuka kuria tumatigari turia turatigari taira twa ngima. Ni kuri mundu ni wega nie njuga atiriri tutire itonga. No ni wega riri guikara ta mundu nigetha mundu ucio ngiagiuka ri akore ku guikara gwa ta mundu. Kogo weiga ta mundu Oreo woka kuiga ukumuiga ta mundu. Ndu nikio rona riri. Mimi njugaga kindu kia mbere. Nurega mwanake abe eyende. Na kuyenda ni kuga atia. No hote kugura matumbi na uke wirugire. No rie. No hote kugura kamurenge tikega. No hote kugura matiriri njega. Ugakoma toro utari na iroto cia kwa ngoma. Tondu he mwandire ungi andu urota yi kwa ngoma. Kogwo retarira ura expect mwiritu Taruo ne actress, pai ogona actress. Mudu menyerete ki. Na kore mudu mwanake ginya dare ya faga. Kindu atige ibyo kinene ni wendo. Kogo oyo ri ahata gugoka are mone gwika atia ni gukiriria guku. No agikora artist dare no riri. No ena kimatre via twist he andu marakoma na akoma wega na kona mudu uyu ri ni kwirutaniria arerutaniria. Dare rutaniria guthie thi arerutaniria kwambata. Yes. Kogo mundu uyu ri okare metago ki ateithia aguteithagia gwika atia kwabata no angikora uria akiria gioka ri ona yoka kinani ri ona yoka kiura ri uyu atakire shaina ri kogo kiria gwika ni gwika atia ni kwerera ya ni njira mundu rutare ungihota nigetha muteithio ucio roka ri aguteithia gukiria kiria gukira No ai kwa uti kiduro kiria ri niki muroka guteithania. Aroka guteithia ki. Atire. Arafu he kaundu kangi Pastor John he kaundu kangi karakoruga gi trend niko karathie muno.
hena airitu nao na nikio kura tu nikio ringi kura kihanika airitu matirahikana anake matirahikania ugakora muiritu ni agia ndugu na muiritu uri uki kana mwanake ena ndugu na mwanake uri uki ndukuona kaundu kau ungitua kwiretha ati gatirafeti andu aria marenda guka kuhikania no juya tariri kindu kiria kiho maundu maya ma gayism na lesbianism ucio ni roho wikuo na andu ni metikire na tihingo roho ucio wambia wambirie ukiambiriria Sodom na Gomora koguo hatirĩ ũndũ mũgeni ona Kenya yaga kũringorize maũndũ mamwe mekuo tondũ o ta ũrĩa bangi ĩtetĩkĩrĩtio Kenya ũguo nĩguo maũndũ macio bado mekuo o ta ũrĩa bangi ĩnyuagwo maũndũ macio mekuo nĩ kũrĩ maingĩraga kũu nĩ kwenda na mũndũ wendete rĩ ndũngĩhota kũmũruta tondũ kĩndũ kĩa mbere wenda nĩ wenda thaa ici ũngĩkĩra ikũnia ona tũngĩkũruta ũgũthiĩ ũture rĩngĩ na nĩ ũkũingĩra rĩu koguo life is a choice na we nĩ wachuza kĩrĩa ũkwenda na kĩrĩa ũtekwenda rĩu koguo menye andũ acio nĩ kũrĩ makoragwo na choice ĩyo nĩ choice yao that's their lifestyle kĩndũ gĩa kerĩ nĩ kũrĩ andũ macemanagia na disappointment na discouragement icio tũkwaragĩrĩria agathiĩ agacemania mũndũ ũcio ngoro yake ĩkoragwo ĩthĩ mũndũ ũcio akoragwo ĩthĩ koguo rĩ athiĩ okĩrio angĩkorwo nĩ Eunice athiĩ okĩrio nĩ Angel akona wendo wa ma umaga kũrĩ ũcio wagũkĩria na koguo rĩ wakora andũ acio nĩ meka atĩa nĩ maingĩra kũndũ kũrĩkũ rĩu koguo mũkĩrĩria ũrĩa gũkagĩria rĩrĩa wĩ thĩ rĩ nĩ kũrĩ na andũ a marandeta maĩ mũndũ ũcio kũrĩa kũrora koguo onayo niĩ hakwa rĩu nĩkĩo gũkora tondũ nĩ ndĩrathi he mũirĩtu tũracemanĩtie nake akanjia rĩu onake nĩguo makĩingĩrire mwena ũyũ ũngĩ nĩo marakĩenda na rĩ tũgũkĩruta kwa thuri ũndũ ũcio ĩtogũtwara ndũrabekti yuthi na kũhikania ũgakora ndũrabekti nĩ ũkũabekti no niĩ nĩ njugaga atĩrĩrĩ ũguo ndakwĩra life is a choice ũmũthĩ ũyũ ngiuga nĩ ũkũhika ĩnjũ niĩ ndĩna ma ndũngĩaga mũndũ koguo rĩ choice ya gũthiĩ mwena ũcio rĩ ĩkoe yaku you are the one nĩwe nĩwe wa make tondũ kũingĩra mwena ũcio wa gays na lesbian na kũhikio nĩ sponyo na kũhikio nĩ nyanya macio mothe rĩ hatirĩ itua rĩega no nĩ kũrĩ mũndũ ũcio ũkoragwo discourage mũndũ kĩgũta tondũ angĩ nĩ igũta angĩ nĩ igũta tondũ ndĩramenya rĩu ndahikia mũndũ rũme mwenzangu nĩ ũyũ agathiĩ kwĩyethera na ũyũ agathiĩ kwĩyethera twacemania hwainĩ koguo nĩ kũrĩ andũ marorĩa responsibilities mũirĩtu nake ahikio nĩ mũirĩtu ũrĩa ũngĩenda wa gũthiĩ atĩa onao megũgĩthiĩ wĩra megũgĩthiĩ wĩra wee ndũrĩ wĩra na icio ũguo ndwandĩkĩtwo nĩ Bridge Up TV na the same case onake yunĩcie wĩra koguo hwainĩ no mũrĩcemanagia kĩ na ũndũ ũcio pastor ta ũkũmithie tondũ ũndũ ũcio nĩ ũnenehete na njĩra nene mũno ta arĩria arĩa mareka maũndũ macio nĩ andũ acio ngũmera atĩrĩrĩ life is a choice and choice when you everything that has a choice there is a consequences kĩndũ gĩothe wathura weterere maumĩrĩra makĩo koguo nĩ kũrĩ andũ machuzĩte nĩ kwenda inyuĩ ngũmwĩra life is a choice ũcio ũngĩ nĩ tondũ wa kũdiscouragewo ngwĩre andũ ti ikũmi na erĩ ta arutwo a Jesu koguo wadisappointwo nĩ mũirĩtu wadisappointwo nĩ mwanake ti kuga nĩ mathira mũndũ acokaga stage o ta ũrĩa tũkugĩte wakuo nĩ ngari ya rwara kana ũgũthiĩ arwaka cuka coka stage woe ngari cia rwaka no atĩ kuga atĩ ũgũthiĩ ũthiĩ tue ũthiĩ rĩ ndũgakinya kũrĩa ũthiaga koguo niĩ no ndĩmere atĩrĩrĩ kĩrĩa ũramenya ũreka rĩ na angĩkorwo nĩ gĩkenagia Ngai waku rĩ thiĩ na mbere thikũ ici Ngai nĩ nyingĩ angĩkorwo nĩ gĩkenagia Ngai waku rĩ thiĩ na mbere na gũgĩka no angĩkorwo gĩtikenagia Ngai waku nĩ wega weherere wĩke kĩrĩa gĩkenagia Ngai waku wambũinawe nĩ atĩa ũngĩtua kwarĩria mwĩroreri witũ o ũguo pastor auga ũhoro wa lesbianism na gayism tuge ũndũ ũcio nĩ ma nĩ choice ya mũndũ na hatirĩ bata wa gwĩka ũndũ ũrĩmenya no ũrĩthiĩ gwĩtetera no ũndũ ũra ta rĩu niĩ ndingĩthiĩ kũ explainĩra andũ
kiria kingituma ngoro na relationship na mundurume because it's normal no one go gai atumbire koguo angikoro urekora ureka undu uria urafatara guthi ku explain ndatwikire kina ni undu wona ikara the way ciirie ringi odora urathie ku explain mbere ya andu ikara the way ciirie ringi na ndugakue ngoro ni undu wa undu umwe tu handikite andu megukunja andu ingi mangikwenda na njira iria yagireire na njira iria ingikenia ngai waku. Akwire more about her. Waboi, yes. Na kamera unekerane namba yako. Aya, namba yako ni 0701609874. Na nyimbo cia kumundu angikiruta ku? YouTube, anyinite rumwe no haingira kasoon. Etha Eunice Njuguna. Rwimbo ruria rwiho currently rwitagwo Mathani, koguo no ethe Mathani by Eunice Njuguna. Okay. Now subscribe, comment and share. Pastor John. Yeah. Na wendo gituere udo wa mwisho. Wah, ni udo rei giga rei. Mauru ni maigi. Na kwa duore tuita rei giga ugu na imwisi. Nego mwita. Tuare liya beo jete. Na tuare liya duare ya. Todo generation ino nina fatara kuare liyo na kuare liyo. Nige da maudu maoma geikari. Mamenya kwenye consequences. Eko mafuata. Matikana foto ni consequences hii joru. Ega atoma marigret badai. Kogo, marito ni Pastor John. Na totugataga. The Degwa, Holiness of Christ, na gorago rukurua Bishop Francis Muirore, na demoini, wanyemboshi ya kuwa shamuadhani, YouTube jetago Neri John Kanyi, enyine nyebo wendo wa agai, hotanira, usife moyo, ruko wai gira kuhunio kwa na nyeboshio, na onani no agwire, usubscribe, nigeda higoyo the ruiboru waka, da igire ruiboru waka na odu mweru ni uri hota kumenya, na namba yako ya thimu ni 0714530077. Urora ni vitu tugu kinya hau tafari la ito ya umothe. Na gulirikanie gwere atiritwari ya kwa jitago Enjo Muthoni. Onae agi koro heudu ukora woge kogia na noe dewo koro woge shea na idwe. Namba yako ya thimu ni 0706253614. Dirahi gireri ya modu ugea dago shea roganoro wakuka na uheane kaudu. Uko nyitana na beo na agenia atiritaria mwisho guka no ndirikoragwo ngimeta nigetha magatutwara dru maundu maria marikoragwo maundu maria makoragwo makihanika kinya muthenya unge tuonane bye bye.